na okorwo ni horo wa bursary ni nyitiriire ciana nyingi o mwaka ni tuheana makiria ma ciringi milioni 30 cia bursary na ni hotete guteithia ciana citu muno na mwana wothe wititwo county kana extra county school ni turageria muno athie thukuru yo etitwo na ndenda kuria muciari wothe hari ari thukuru ira mwana etitwo witikire athie na ni ta mutongoria na ni thite na mbere kunyitira day school citu muno to ni njui na githomo kia day mundu agitikira guthii okorwo ni Dekaine secondary school ire thiini wa ward ino kia Rutara ciana ni irathoma wega na ikanyita marks ya guthii university kwa na aciari matikamene day school ciothe ira twina cio guku undu uria ungi kuringana na uria thirikari yugite ni ndiranjurie muciari wothe hari angikorwo tondu ciana ni arikire class 8 ni turenda mwana wothe athie secondary school no cio niguo watho wa thirikari na muciari arega gutwara mwana secondary school amenye hatari ni muno to thirikari ni kumunyita undu uria ungi ndirenda kuga tondu ciana ni irekire form 4 hari maranyite marks ya guthii university no nyende kwira aciari aria ciana ciao itanakinyia marks ya guthii university aria maranyitire C ginya C- guku Gatanga ni twakirwo thukuru nene muno ni thirikari itago Gatanga Technical School iria thirikari itumirite ciringi milioni 100 gwa na miako na igacoka igaturehera machine cia milioni 100 ndenda kuria muciari wothe hari angikorwo aiko mwana waku nanyita grade ya university etekirwo gutwara mwana wake kou na athoma kou ni akuhota guthoma diploma na agitonya thukuru thirikari ni ukorwo ni kimurihira kaundu karia ona aria manyitite the wa C- aria mena D+ ginya D- ona no mathie thukuru ya Gatanga Technical School mundu ambiririe hari ha certificate athome hithi wa miaka iri okeke diploma yake arikia diploma ni ahota guthie ginya university ora andu mathoma tene mundu wothe na mweke tukenete muno nundu wa maundu maria tukoretwo twikirwo ni thirikari wa mbere ni kwamba gucokia ngatho particularly guku gwito Gatanga nundu wa mbeca cia bursary tondu ndireciria gutiri muciari wa purayaga bursary na ndone kindu no korwo no kinini kiu mundu aheo ni tukenaga tondu ringi nduma nakio na ni tuwi mbeca icio ringi tikoragwo cingĩigana mabataro maria mekuo tondu the needs are many and the funds are limited but we appreciate the efforts that are made ni muheshimiwa witu gutigirira ati o mundu ni arona kindu ni uraingia anjia ciari ni atiriri tondu ni tuheto hard transition ni thirikari magerie muno kuigiria ciana ciao secondary na nigetha iroto ciao cituke cia kuriuka na aria mario primary no njurie no hoya ciari na giteo kinene muno mahote mahe ciana chances cia gwikaga homework na nigetha mahote ku improve mathomo-ini mao njugi ati aciari ona inyu ni jukumu yanyu kurumirira ciana cianyu gukaga tondu mwarimu hindi ciothe koragwo ready kuigua kuona muciari akiboro mwana wake ni akenaga na ona mwana ni akenaga kuona muciari wake ni ararumirira na ni aiguaga anyitiriirwo